Ya wandĩkithia wa aikia a kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, Raila nĩorĩtie andũ ethĩ meyumĩrie kwa wũingĩ nĩguo mweri-inĩ wa kanana makagĩa na tigiti wa kuingĩria bathi ya Azimio thingira-inĩ wa iregi. Kuanzia wiki ijayo nataka vijana ambao wajiandikisha waende wachukue kura. Sawa? Ili wewe uwe tayari. Ili baba kama mjeshi mkuu akitangaza forward march. Icera-inĩ rĩrĩ atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na Governor Granton Samboja nĩmeranĩire kũnyitĩrĩra bathi ĩno. Ona gũtuĩka marahinyĩrĩria nĩ ihinda mũnini wa President William Ruto atheria ũrĩa hotete kwĩgwatĩra mĩgũnda mĩnene kaunti-inĩ ĩyo. Wakati wetu ni huu, kama si sasa ni sasa hivi, na tutatembea hiyo njia pamoja. Asanteni. Mimi nimeona hapa Taita Taveta mtu ametoka huko Sugoi amekuja kunyakua shamba eka 2000 hapa, amenyakua ama hajanyakua? Si mnamjua huyo? Icera rĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga mwena wa gĩcũa-inĩ rĩtanyĩtwo kũmatia ndogo yake na ikari rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ nene mweri-inĩ wa kanana. Mũthenya wa rũciũ atanyĩtwo gũtwara kambĩini ici mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Mwatate kaunti-inĩ ya Taita Taveta, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya One Kenya Alliance no marathiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũiguanĩra nũ ũgakorwo arĩ mũrirũkia wa federa ithurano-inĩ, itua rĩrĩa maugĩte nĩ megũkorwo makĩanĩra ihinda-inĩ rĩtarĩ haraya. Marĩtie thutha wa gĩikaro gĩa kwaranĩria kĩrĩa gĩtabanĩtio mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Elementaita kaunti-inĩ ya Naikuru. Maya magĩthiĩ na mbere nake mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ agathĩrĩirie ndereti ya mogarũrũku watho-inĩ wa ciama cia ũteti ĩrĩa ĩrĩ bunge-inĩ ya Senate, akiuga nĩ gũteithia kũheana mwerekera ũrĩa ũteti ũkoya gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya One Kenya Alliance Otiga Musalia Mudavadi marĩ hamwe na arata ao kuma ciama-inĩ ingĩ nĩ magĩte na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria maũndũ ngũrani marĩa nĩ hamwe na ũrĩa ũkarirũkia federa yao gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ makiuga matikinyĩte kwanĩrĩra itua rĩa nũ makarũgamia, ona gũtuĩka nĩ makinyũkĩtie makinya ma bata gũkinyĩra ũiguano ũyũ ũrĩa mekwanĩrĩra ica ikuhĩ. I said at the beginning of the year that we are likely to unveil our candidate by the end of January. We are not yet at the mid of January. So we still have time. It is work in progress, and it's working. And very soon we will be unveiling our presidential candidate. And it will be soon. So it will be an exciting time, I think, for all Kenyans. Nĩ mateterithitie atĩ ũrũmwe wao nĩ wĩhandĩtio na ihinda rĩrĩ ũteti ũcacĩte bũrũri-inĩ, makiuga nĩ mararutithania wĩra ta timu ĩmwe. I'm in One Kenya Alliance and today happily joined by our partners. Therefore, any decision on future political coalition engagements will have to be an OCA decision. We started the journey and we went to Thika. We have a whole program. In the next 20 days, we'll have more than 17 meetings, both meet the people tour and fix stadium or marketplaces meetings. Kũraihu na gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri nake mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ augĩte nĩ etereire kũhĩtũkio kwa ndereti ya mogarũrũku watho-inĩ wa ciama cia ũteti, akiuga watho ũyũ nĩ ũkũheana mwerekera wa ũteti gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Atongoria tũgũkorwo twete gatagatĩ-inĩ gaka na mweri wa gatatũ. Ciama ciothe nĩ gũkorwo ciugĩte nĩ ya candidate yao, ciama ciothe nĩ gũkorwo ciugĩte president wao no, ciama nĩ gũkorwo ciugĩte atongoria marathurania arĩkũ, na nĩkĩo tũrauga gũkinya mweri wa gatatũ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩ amangĩcinda ithurano na nĩ amatagucinda ithurano. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Mwangi. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩa TND The New Democrat Jimmy Kĩbakĩ augĩte kĩama gĩkĩ nĩ gĩetereire President Uhuru wa Kenyatta aheane mwerekera wake igũrũ rĩa kũrĩa ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka ũyũ ũrorete nĩguo ndama cia gĩthurano kĩnene ciarĩrwo wega. Jimmy ũrĩa nĩ mũriũ wa ũrĩa warĩ president wa gatatũ wa bũrũri arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria a kĩama gĩa TND.
Watu wa katikati simsonge basi. Makiaria mucemani-inĩ wa atongoria a kĩama matũũra-inĩ na arĩa mabangĩte kũrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ kũhũranĩra itĩ ngũrani cia ũtongoria matũũra-inĩ, Jimmy Kibaki nĩeyumĩrĩtie ũteti-inĩ arĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩa TND nĩkĩo The New Democrats. And let me state here, politics, I have been involved in 4 presidential campaigns, so I know what I am talking about. Politics is not romance. It is not romance. When we are electing somebody to be the president of the Republic of Kenya, we want to elect the person we feel is the most capable person of leading this country in those areas that we talked about: peace, democracy, prosperity. Jimmy arauga arikete ũteti-inĩ akĩenda kũrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ nĩguo manyite mbaru mũtongoria ũrĩa ũgakorwo na kĩoneki gĩa kwarahũra wonjoria na ũtonga wa bũrũri ũrĩa warĩ kĩoneki kĩa ithe Mwai Kibaki rĩrĩa atongoririe bũrũri itĩna-inĩ rĩa mĩaka 10. Kenya is run by big boys. One day we will be playing in the big field. Lakini for now we are not yet in the Premier League, but tutafika huko. But we have to start at home. We have to start talking with the other Mount Kenya parties from all over the country, and see how we can come together so that we can go as a group and talk with the players who actually play in the Premier League. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Ndagĩtarĩ Thuo Mathenge akiuga kĩama gĩkĩ nĩkĩharĩirie kũrũgamia hũranĩri a itĩ ngũrani matũũra-inĩ na kĩama gĩkĩ oho gĩkũnyita mbaru mũtongoria ũrĩa ũgũkorwo na kĩoneki ta kĩao, na makĩũria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kũheana mwerekera ihinda rĩtanathiĩ makĩria nĩguo ũteti wa bũrũri warĩrwo gwĩtene. Mtu atakuwa president wa Republic of Kenya ataingilia kwa main gate au kwa mlango ya State House, na sisi wote katika TND tutaingilia kwa dirisha. We must form the government together with the person who form the government. We are not asking the president to come out and campaign for any individual. I don't think I don't know whether he would want to do that, but he can tell us as a community, and then obviously therefore as a country, what he envisions for the future. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Komishoni ya ithurano IBC yugĩte nĩ ĩnyihirie atumia arĩa mararũĩra iturwa cia ũtongoria marĩhi marĩa ahũranĩri iturwa marehaga kũrĩ komishoni ĩno hĩndĩ ya gĩthurano. Marĩhi macio manyihĩtio na nuthu arĩ ta njĩra ya kũhinyĩrĩria atumia kwĩyumĩria na kũhũranĩra iturwa o ũndũ ũmwe na kwĩingĩria mĩbango-inĩ ya ithurano, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wanjikũ Kĩmani aratarĩria. Mũndũ wothe ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria kũrĩ marĩhi marĩa arĩhaga kũrĩ komishoni ya ithurano IBC no hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Komishoni ĩno yugĩte nĩ kanyihanyihiria atumia arĩa mararũĩrĩra iturwa o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ na mawathe marĩhi macio na nuthu. Ĩno arĩ njĩra ya kũũmĩrĩria atumia magĩe na ũcamba wa kwĩyumĩria na kũrũĩrĩra mĩeke ya iturwa cia ũtongoria. For example, the presidential candidate, where it is 200,000, the women we pay a half. Where the governor is 50,000, it will be the half. Senator 50,000, MP 20,000, MCA 5,000. Twakena muno in collaboration nginya na IBC ugo matunyitirira na matwashiwa ati thiini wa uchaguzi uyu ukite atumia ni magakorwo na say thiini wa uchaguzi ucio. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩho gũthugundĩtwo kamĩtĩ ya atumia arĩa megũkorwo magĩkuruhanio harĩ mĩhang'o-inĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa 8 nĩ komishoni ya IBC. Na nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩria atumia from the grassroots level, na nĩgetha ona arĩa marenda kũrũgama matigetigĩre makorwo meigue mekuo na meigue nĩ magitĩrĩtwo matikaigwe guoya. Koguo nĩ tũrenda gũthomithio ũrĩa tũngĩhota gũthii macinani na nĩgetha tũhote gũthomithia atumia na nĩgetha mahote kũrũgama nginya itĩ matarĩ na guoya. Gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 no gĩcunjĩ kĩa 46 kĩa atumia meyandĩkithĩtie ta aikia a kura, ona thengia wa gũkorwo nĩo aingĩ bũrũri-inĩ. Rĩu makĩhinyĩrĩrio kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, ikereka rĩa wĩyandĩkithia rĩrĩa rĩgũtabanio nĩ komishoni ĩno. Wamama ndio wengi, lakini tunawahimiza wamama tujitokeze, manake tuna sauti
ambayo inatakikana isikike katika nchi yetu. Wamama tuko wengi na tuna nguvu. Tokeni mujiandikishe kwa kura. Hamwe na andu aria makuruhanĩtio mũbango-inĩ ũyũ nĩ andu aria marĩ na mawathe o ũndũ ũmwe na ayuthi makĩrĩrwo hĩndĩ ya iturwa cia wamũrani nĩ gũgakorwo na ũma na waragania. Katiba ya 2010 yugĩte atĩ no mũhaka tũnominatwo county assemblies mutumia ũmwe county assemblies ciothe Kenya. Ũngĩrora kũndũ ta Mount Kenya, kũndũ ta Nyandarua, kũndũ ta Murang'a, kũndũ ta Nyeri, slot iyo itu ya nomination nĩ yambire kũiywo. Yairwo no ni andu aria mokaga magekira andu ao atumia magekira yuthi tondu mundu wina disability giti kiake no kiiyike na ihenya. Koguo umuthi ndi ndakena ni kuona commitment ya IBC. Atumia aria marahuranira iturwa ngũrani mekinyitie giikaro-ini giki moritie bururi makiria athuri matikamanyũrũrie kuona uria matungataga mĩciĩ-inĩ karugama noguo mari na ũhoti wa gũkũria bururi. Mĩciĩ itũ nĩ kũrũgama na nĩ tũgũthi na mbere na yothe no nginya tũkũrũgamia nginya twĩ siasa-inĩ tondu he mbere nĩ twĩhete gĩtĩo ta atumia, tũkehe gĩtĩo ta nyina wa mũndũ, ngehe gĩtĩo ta sister kana kiria gahe mugitio ta sister ya mundu. Koguo ndire hindi ngitikira ati siasa sinichafue gukira uria hana ngurugama ta mutumia. Undu ungi ngiuria thirikari ni atiriri magerie tu matunyitirire ta atumia tondu atumia obvious ta funding tutire. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.